Kĩrago nyitio gĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa itatũ mweri wa Julai, Agosti na Septemba tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma mĩeri ĩyo ĩtatũ, wa Julai, wa Agosti na Septemba mwaka wa 2025. Ĩno nĩ lesson ya 12 na kiugo kĩa lesson ya 12 nĩ ndagũthaitha nyonia riri waku. Ndagũthaitha nyonia riri waku. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 13 nginya tarĩki 19 mweri wa Septemba mwaka wa 2025. Mũthomi wa lesson ĩno ũrĩa tũraigua mũgambo wake nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũtonye lesson ĩno. Ithe witũ ũtũra muoyo, nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ kahinda gaka tũgũkorwo nako akũigua kiugo gĩaku. Twarana na ithuĩ, tũtongorie na tũitĩrĩrie Roho waku mũtheru nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũgũthoma, na ngumo na ũgooci ciothe igũcokere wee Ngai witũ, twahoya thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 13, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ndagũthaitha nyonia riri waku. Ndagũthaitha nyonia riri waku. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: thama 33 kuma mũhari wa 7 nginya thama 34 mũhari wa 35, gũcokerithia Maathani 18 mũhari wa 15 na mũhari wa 18, Johana 17 mũhari wa 3, Aroma 2 mũhari wa 4, Johana 3 mũhari wa 16 na Korinitho wa kerĩ 3 mũhari wa 18. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thama 34 mũhari wa 6 na mũhari wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: agĩkĩhĩtũkĩra mbere ya Musa akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩ, Jehova, Jehova, Ngai ũrĩa mũcayanĩri na mũtugi, ũtahiũhaga kũrakara, ũiyũrĩtwo nĩ wendani na wĩhokeku, ũtũragia wendani kũrĩ andũ ngiri na ngiri, na akohanagĩra waganu na ũremi ona mehia. No rĩrĩ, ndagaga kũherithia arĩa mehĩtie. Nĩaherithagia ciana na ciana ciacio nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao, nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4. Mũthikĩrĩria, ithuothe nĩtũbataraga gũkũra rũgendo-inĩ rwitũ na Ngai. Hatarĩ gũkũra tũkoragwo tũrĩ akuũ. Mũthure Petũrũ augaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, thiĩi na mbere gũkũra thĩinĩ wa wega na ũmenyo wa Mwathani na Mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Nake arotũũra arĩ na riri rĩu na nginya tene, ameni. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Petũrũ wa kerĩ 3 mũhari wa 18. No nginya tũkorwo na wendi wa gũkũra. Tũkoragwo yunivasĩtĩ ya Ngai o mũthenya, kũrĩa gũtarĩ kũhumbwo thũmbĩ ya kũrĩkia mathomo, ĩndĩ no mũtaratara ũtathiraga wa gũthoma. O gĩkĩro gĩa gũkũra no ũkinyanĩre ũngĩtĩkĩria Ngai agũthondeke ũtuĩke mũndũ ũrĩa agwĩtire ũtuĩke thĩinĩ wa Kristo. Wĩcirie igũrũ wa thukuru. Arutwo a kĩrathi kĩa mbere mangĩmenya gũthoma na gũtara nginya 100, nĩmahĩtũkagio kĩrathi tondũ ũmenyo wao nĩ mũkinyanĩru gĩkĩro-inĩ kĩu na gĩthimi-inĩ gĩa gũkũra. Ĩndĩ gĩkĩro oro gĩkĩ kĩa ũmenyo hatarĩ ũngĩ kĩngĩoneka he mũrutwo wa thukuru ya sekondarĩ-rĩ, kĩngĩonania kwaga umithio gĩthomo-inĩ gĩake, nĩ ũndũ ũmwe na gũkũra gwitũ thĩinĩ wa wega na ũmenyo wa Ngai. O gĩkĩro gĩa gũkũra no tũtuĩke akinyanĩru gĩthiũrũrĩ-inĩ gitũ ta ũrĩa Kristo arĩ. Kiumia gĩkĩ tũkwĩruta ũrĩa Musa kũgerera kũmenya na kũrũmĩrĩra mĩerekera ya Ngai akũraga rũgendo-inĩ rwake na Mwathani. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ hema ya gũtũnganwo. Hema ya gũtũnganwo. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11, tũcokie kĩũria gĩkĩ:
Nĩkĩ gĩatũmire Ngai ere Musa ake hema ya gũtũnganwo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Musa nĩamenyerete kuoya hema akamĩamba nja ya kambĩ ĩyo handũ haraya na kambĩ akamĩta hema ya gũtũnganwo. Mũndũ o wothe ũngĩendire gũtuĩria ũhoro kũrĩ Jehova, athiaga hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo kũu nja ya kambĩ. Na rĩrĩa rĩothe Musa athiaga hema-inĩ, andũ othe mokĩraga makarũgama nja ya hema ciao, magacũthĩrĩria Musa nginya rĩrĩa arĩtonya hema ĩyo. Musa agĩtonya hema ĩyo, gĩtugĩ gĩa itu gĩikũrũkaga, gĩgaikara itonyero-inĩ Jehova akĩaria na Musa. Rĩrĩa andũ mona gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩrũgamĩte itonyero-inĩ rĩa hema ĩyo, othe marũgamaga makahoya o mũndũ arĩ itonyero-inĩ rĩa hema yake. Jehova agakĩaria na Musa makĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ, o ta ũrĩa mũndũ maragia na mũratawe. Thutha ũcio Musa agacoka kambĩ, no Joshua mũrũ wa Nuni, mwanake ũrĩa wamũteithagia ndoimaga hema-inĩ ĩyo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩngĩcithania hema ya gũtũnganwo ĩrĩa yakĩtwo nja ya kambĩ ya Isiraeli na hema ĩrĩa yacokire gwakwo na kũigwo gatagatĩ ga kambĩ. Tũtiũĩ nĩ maita maigana Musa arĩirie Ngai hema-inĩ ya gũtũnganwo. No ũndũ ũmwe tũĩ hatarĩ nganja nĩ atĩ mĩcemanio ya Musa na Ngai nĩ yacũngĩrĩirie ũrata wa hakuhĩ gatagatĩ kao. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ: Jehova agakĩaragia na Musa makĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ o ta ũrĩa mũndũ maragia na mũratawe. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 33 mũhari wa 11. Mũrata nĩ mũndũ tũngĩhoya kĩrĩra na twaranĩrie tũtekwĩhitha, na twĩhoke atĩ ndakanera andũ angĩ. Mũrata nĩ ũmwe wa indo iria njega mũno gũkorwo nacio, na nĩ wega mũno gũkorwo ũrĩ ũmwe. Torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19 nginya Thama 34, rũgano rwa Musa nĩ rũheanĩte mwerekera mwega wa ũrĩa Ngai agarũraga mĩtũrĩre itũ. Ngai atumire ndũgũ atĩa na mũtongoria ũyũ mũnene? Ũthuthuria wa ũtũũro wa Musa nĩ wonanagia ũrĩa akũrire ũmenyo-inĩ wake, to wa hinya wa Ngai tu, no nginyagia wendo na mũhianĩre wake. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata wa kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. Mbere ya gũkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, Musa nĩ ahũthĩrirwo na njĩra nene nĩ Ngai, ona rĩrĩa aharagĩrio kũruta wĩra wa mwanya wa ũtongoria. Bũrũri-inĩ wa Midiani akĩrĩithia ng'ondu, Ngai nĩ amũheire ũũgĩ wa kwandĩka mabuku merĩ, nĩmo ibuku rĩa Ayubu na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Thutha ũcio ũhoro-inĩ wa kũgegania wa kĩhinga gĩa Kanaga nĩ etirwo nĩ Ngai atongoria Isiraeli kuma Misiri. Nĩonire ngai cia Misiri na mbũtũ nene ya Misiri ikĩhotwo Iria-inĩ Itune. Nĩeroreire ciumia nyingĩ ũrĩa Ngai atongoririe Isiraeli kuma Misiri. Thutha wa ũndũ ũyũ gũtũma akenge ũthiũ, nĩ atongoririe Isiraeli mĩaka ĩngĩ 39 nginya hakuhĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ndũmĩrĩri ya Bibilia yugaga atĩ Musa arĩ ndungata ya Ngai yarĩ na wĩhokeku thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 34 mũhari wa 5 na Joshua 1 mũhari wa mbere. Ũtheri ũtangĩaringithanirio na ũngĩ nduma-inĩ, mũnabii mwega ũrĩa arĩa angĩ maringithanagio nake, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18 mũhari wa 15 na mũhari wa 18. Arĩ mũtũmwo wa ũgarũrũku, onakorwo andũ matiarũmagĩrĩra mĩerekera na ciugo ciake hĩndĩ ciothe. Rĩrĩa meka ũguo nĩ magacĩraga. Mũthikĩrĩria, no twĩrute na Musa tondũ rũgano rwa mwanya rwa ũtũũro wake nĩ rũtwĩraga ũrĩa Ngai angĩka tũngĩmwĩtĩkĩria atũgarũre. Nĩ mahinda marĩkũ marĩ mogarũrũku rũgendo-inĩ rwaku na Ngai, rĩrĩa wonire ũrĩa arutire wĩra na hinya ũtũũro-inĩ waku? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ nĩgetha ngũmenye. Nĩgetha ngũmenye. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 12 nginya wa 17. Tũcokie ciũria ici. Nĩ atĩa Musa oririe Ngai amũrute? Oririe Ngai atwarane nao nĩkĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 12 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ:
Musa akĩra Jehova atĩrĩ, ũkoretwo ũkĩnjĩra atĩrĩ, tongoria andũ aya, no ndũmenyithĩtie ũrĩa ũkũndũmĩra tũthiĩ nake. Nĩ ũnjĩrĩte atĩrĩ, nĩ ngũĩ na rĩtwa na wĩ mwĩtĩkĩrĩku harĩ niĩ. Angĩkorwo nĩ ũkenetio nĩ niĩ, menyithia njĩra ciaku nĩgetha ngũmenye na thiĩ na mbere gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ririkana atĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ andũ aku. Jehova akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ mwene nĩ ngũtwarana na inyuĩ na ndĩmũhe ũhurũko. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũgatũme tume haha. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkĩmenya atĩa atĩ nĩ ũkenetio nĩ niĩ na ũgakenio nĩ andũ aku, tiga no ũtwaranire na ithuĩ? Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩonania ngũrani yakwa na ya andũ aku kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ othe marĩ thĩ ĩno? Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, nĩ ngwĩka o ũrĩa ũnjũrĩtie njĩke, tondũ nĩ ngenetio nĩwe na nĩ ngũĩ na rĩtwa rĩaku. Gũkũra kwa Musa thĩinĩ wa Mwathani kwarĩ o gwa kahora. Nĩ athire agĩkuhagĩrĩria Ngai o kahora na akĩmatha kwĩhanania na mũhiano wa Ngai. Mũthenya ũmwe rĩrĩa maragia na Ngai hema-inĩ ya gũtũnganwo, o rĩmwe Musa agĩkuũkĩrwo atĩ ndamũĩ na akĩhoya ihoya rĩa mwanya akiuga atĩrĩ, menyithia njĩra ciaku nĩgetha ngũmenye. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 33 mũhari wa 13. Musa nĩ amenyaga ibataro rĩake irikĩru rĩa kũmenya Ngai na gĩkĩro kĩerũ. Nĩ amenyire atĩ o ũrĩa athiaga na mbere kũmenya Mwathani, noguo atamũmenyaga. Nĩ amenyire ibataro rĩake na akĩrirĩria na ngoro yake yothe kũmũmenya wega makĩria. Ngai nĩ ahingĩirie Musa ihoya rĩake na kwĩyendera. Na kũrora marĩa Musa ahĩtũkĩire nginya haha, no tuone ũrĩa Musa aingĩrire thĩinĩ wa ngwatanĩro ya hakuhĩ na ndikĩru na Mwathani, na ũrĩa akũrire kĩroho. Rĩa mbere, Musa ambatire kĩrĩma na agĩthiĩ kũrĩ Ngai, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 3. Thutha ũcio agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 20, na agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ itu nduma ndumanu harĩa Ngai arĩ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 21. Hĩndĩ ĩngĩ Musa akĩingĩra itu-inĩ harĩa Ngai arĩ, na agĩikara na Ngai matukũ 40 ũtukũ na mũthenya, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 24 mũhari wa 18. Mĩthenya-inĩ ĩno 40 Ngai nĩ aheire Musa iheo igĩrĩ cia goro. Kĩa mbere kĩarĩ kĩheo kĩa maathani marĩa mandĩkĩtwo nĩ Ngai we mwene ihengere-inĩ igĩrĩ cia mahiga iria acũhĩtie, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 24 mũhari wa 12. Na gĩa kerĩ kĩarĩ mĩerekera ya ũrĩa angĩakire na athondeke hema, na no ũrore ũhoro ũyũ kuma Thama 25 nginya Thama 31. Agĩcoka agĩikara matukũ mangĩ 40 mũthenya na ũtukũ na Mwathani akĩhoera ehia, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 32 kuma mũhari wa 30 nginya wa 32, na gũcokerithia maathani 9 mũhari wa 18. Nĩkĩo karine nyingĩ thutha ũcio Jesũ augire ũũ, na rĩu ũyũ nĩguo muoyo wa tene na tene, atĩ makũmenye o we Ngai ũrĩa wa ma, na mamenye Jesũ Kristo ũrĩa ũtũmĩte. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 17. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ njega makĩria ya Ngai kwĩmenyithania kũrĩ andũ tiga na gũtuĩka mũndũ we mwene? Mũthikĩrĩria, nĩ ũĩ Ngai kana ũĩ o tu igũrũ rĩake? Ũtiganu wa bata wa maũndũ maya merĩ nĩ ũrĩkũ? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 16, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ndagũthaitha nyonia riri waku. Ndagũthaitha nyonia riri waku. Thutha wa ũremi wa njaũ ya thahabu, Musa nĩ ahoeire andũ a Ngai, na nĩ endaga kũmenya wega atĩ Mwathani nĩ angĩathire na mbere kũmatongoria nginya bũrũri wa kĩĩranĩro. Thĩinĩ wake nĩ endaga ona kũmenya Mwathani wega makĩria. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 18 nginya wa 23, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngai acokeirie Musa atĩa igũrũ rĩa ihoya rĩake rĩa kuona riri wake? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 33
kuma mũhari wa 18 nginya wa 23 biugaga atĩrĩrĩ: ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, nyonia riri waku ũrĩa ũtariĩ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũtũma wega wakwa wothe ũhĩtũkĩre mbere yaku, na nĩngwanĩrĩra rĩĩtwa rĩakwa Jehova mbere yaku. Nĩndĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na nĩndĩcayagĩra ũrĩa ndenda gũcaĩra. No Jehova akiuga atĩrĩ, ndũngĩona ũthiũ wakwa, nĩgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũthiũ wakwa na acoke atũũre muoyo. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ harĩ handũ hakuhĩ na niĩ harĩa ũngĩrũgama igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Rĩrĩa riri wakwa ũrĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra hau-rĩ, nĩndĩgũtonyia mwanya-inĩ wa rwaro rũu rwa ihiga, ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya hĩtũke handũ hau. Rĩrĩa ndĩrĩeheria guoko gwakwa nawe nĩ ũrĩnyona na thutha, no ũthiũ wakwa ndũngĩonwo. Ndagũthaitha nyonia riri waku. Musa akĩũria Mwathani. Tha-inĩ ciake Mwathani nĩamũguũrĩirie riri wake, no rĩrĩa acokagĩria Musa ihoya rĩake-rĩ, Ngai nĩamwĩrĩire kũmuonia wega wake. Mũndũ no auge atĩ riri wa Ngai nĩ wega wake, ũguo nĩ kuuga mũhianĩre wake, na no ũrore ũhoro ũyũ mabuku-inĩ ma Ellen G. White. Rĩa mbere nĩ The Acts of Apostles, page 576. Rĩa kerĩ nĩ Christ Object Lessons, page 414 na 415, na rĩa gatatũ nĩ Prophets and Kings, page 313. Nĩ riri wa Ngai kũhe wega wake kũrĩ ciana ciake. Nĩeriragĩria kuona athuri na atumia magĩkinya gĩkĩro kĩrĩa kĩa igũrũ mũno. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Acts of Apostles, karatathi ka 530. Riri wake nĩ kũhĩmbĩria ehia arĩa mahera, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Prophets and Kings, karatathi ka 668, na akamatuga na kĩrĩa gĩothe kĩbatarainie nĩguo amagarũre. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ riri witũ kũguũranĩria mũhianĩre wake mĩtũrĩre-inĩ itũ, na tũmĩmenyithanie kũrĩ arĩa angĩ. Kĩonereria gĩkĩ kĩa mũhianĩre wa Ngai, wega wake na wendo wake, no nginya cionekane ciĩko-inĩ citũ. Na njĩra ĩno tũrĩ na mweke wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ thĩ, na ũtheri ũracangararĩra thĩ ĩwĩroreire. Ta ũrĩa Paũlũ augaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo ndĩrona atĩ ithuĩ atũmwo Ngai atũigĩte handũ tũrĩonekaga tũrĩ thutha wa andũ arĩa angĩ othe, na ta andũ matuĩrĩirwo kũũragwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa mathako. Nĩtũtuĩtwo kĩndũ gĩa kwĩrorerwo nĩ thĩ yothe, kũrĩ araika ona kũrĩ andũ. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 4:9. Muonere ũyũ wa matu-inĩ nĩ ũheaga mĩtũrĩre na motungata maitũ bata na muoroto ũrĩa tũtangĩhota gwĩciria. Thĩinĩ wa Roma 2:4, Paũlũ augaga atĩ ũtugi wa Ngai nĩguo ũkũgucagĩrĩria nĩguo wĩrire. Ũguo nĩ kuuga nĩ ũtugi na mũhianĩre wa Ngai iria cionanagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru ciguithagia andũ wĩhia wao na bata wa ũhonokia. Ti itherũ twarora mũtharaba na twamenya nũũ warĩ hau, Mwathani we mwene, na nĩkĩ arĩ hau, tondũ nĩatwendire na ĩno nĩyo yarĩ njĩra ya gũtũhonokia. Nĩtũkoragwo na ũguũrio ũrĩa mũnene mũno ũngĩonekana wa ũtugi na mũhianĩre wake. Mũthikĩrĩria, nĩ ihinda rĩigana atĩa ũikaraga ũrongoreirie mũtharaba, na ũrĩa ũkwĩraga wĩgiĩ mũhianĩre wa Ngai? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 17, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ kwĩmenyithania kwa Ngai. Kwĩmenyithania kwa Ngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 34 kuma mũhari wa mbere nginya wa 28, tũcokie kĩũria gĩkĩ: Ngai aguũrĩirie Musa riri wake atĩa? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 34 kuma mũhari wa mbere nginya wa 28, no haha tũkwamba gũkinya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, icũhia ihengere 2 cia mahiga o ta iria cia mbere, na nĩngũciandĩka ciugo iria ciandĩkĩtwo ihengere-inĩ iria cia mbere iria woragire. Wĩhaarĩrie rũciinĩ ũcoke wambate kĩrĩma gĩa Sinai, ũrũgame mbere yakwa hau kĩrĩma igũrũ.
Gũtikagie mũndũ ũkwambatania hamwe nawe kana onekane handũ o hothe kũu kĩrĩma-inĩ. Ona gũtikagie ndũũru cia mbũri kana cia ng'ombe ingĩrĩithio kũu mbere ya kĩrĩma. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩicũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga o ta iria cia mbere, na akĩroka kwambata kĩrĩma gĩa Sinai rũcinĩ tene, o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Agĩthiĩ akuĩte ihengere icio igĩrĩ na moko. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ itu-inĩ, akĩrũgama hau harĩ we, na akĩanĩrĩra rĩĩtwa rĩake Jehova. Agĩkĩhĩtũkĩra mbere ya Musa akĩanagĩrĩra koiga atĩrĩ, Jehova, Jehova, Ngai ũrĩa mũcayanĩri na mũtugi, ũtahiũhaga kũrakara, ũiyũrĩtwo nĩ wendani na wĩhokeku, ũtũũragia wendani kũrĩ andũ ngiri na ngiri, na akohanagĩra waganu na ũremi, ona mehia. No rĩrĩ, ndagaga kũherithia arĩa mehĩtie. Nĩaherithagia ciana na ciana ciacio nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 34, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũkinyie wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ, Musa agĩkĩinamĩrĩra thĩ o rĩmwe akĩhoya, akiuga atĩrĩ, we Mwathani, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ndagũthaitha Mwathani twarana na ithuĩ. Ona gũtuĩka aya nĩ andũ momĩtie ngingo-rĩ, tuohere waganu witũ ona mehia maitũ, no tũme tũtuĩke igai rĩaku. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, nĩngũgĩa na kĩrĩkanĩro nawe. Nĩndĩrĩkaga morirũ matarĩ mekwo rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ yothe, mbere ya andũ aya aku othe. Andũ arĩa mũtũũranagia nao nĩ makeyonera ũrĩa niĩ Jehova ngeka ũndũ wa kũmakania nĩ ũndũ waku. Athĩkĩra ũrĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Nĩngarutũrũra Aamori, na Akaanani, na Ahiti, na Aperizi, na Ahivi, na Ajebusi mbere yaku makweherere. Wĩmenyerere ndũkagĩe kĩrĩko na andũ arĩa matũũraga bũrũri-inĩ ũcio ũrathiĩ, matigatuĩke mũtego harĩ we. Nĩmũkoinanga igongona ciao, na mũthethere mahiga mao maamũre, na mũtemange itugĩ ciao cia Ashera. Mũtikanahoe ngai ĩngĩ ona ĩrĩkũ, nĩgũkorwo Jehova ũrĩa rĩĩtwa rĩake arĩ mũigua ũiru, nĩ Ngai ũrĩ ũiru. Mwĩmenyererei mũtikagĩe kĩrĩko na andũ arĩa matũũraga bũrũri-inĩ ũcio, nĩgũkorwo rĩrĩa mahũũra ũmaraya na ngai ciao na magaciruta iruta, nĩmarĩmwĩtaga, na inyuĩ nĩmũrĩrĩaga indo cia magongona macio mao. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 34, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũkinyie wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa mũngĩthuura airĩtu amwe ao matuĩke atumia a aanake anyu, nao airĩtu acio mahũũre ũmaraya na ngai ciao, nĩmakonereria ariũ anyu gwĩka ũguo. Ndũkanathondeke mĩhianano ya gũtwekio. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Handũ-inĩ ha mĩthenya 7, rĩagai mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, o ta ũrĩa ndamwathire. Ĩkagai ũndũ ũyũ ihinda rĩaguo rĩakinya mweri-inĩ wa Abibu, nĩgũkorwo nĩguo mweri ũrĩa mwoimire bũrũri wa Misiri. Irigithathi rĩa nda o yothe nĩ rĩakwa, hamwe na marigithathi mothe ma njamba ma mahiũ manyu, marĩ ma kuuma ndũũru-inĩ cia ng'ombe kana cia mbũri. Irigithathi rĩa ndigiri ũrĩrĩkũũraga na gatũrũme, no ũngĩaga kũrĩkũũra riune ngingo. Nao ariũ aku a marigithathi ũmakũũrage. Gũtikanagĩe mũndũ o na ũmwe ũrĩũkaga mbere yakwa moko matheri. Rutaga wĩra mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 ũhurũkage. Ona hĩndĩ ya icimba na ya magetha, no nginya ũhurũke. Kũngũyagĩra gĩathĩ gĩa ciumia, na maciaro ma mbere ma magetha ma ngano, na gĩathĩ gĩa gũcokereria irio makũmbĩ-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka. Arũme anyu othe no nginya mokage mbere ya Mwathani Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, maita 3 o mwaka. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 34, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 24 tũrĩkĩrĩrie na wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩngarutũrũra ndũrĩrĩ imweherere,
na nĩnganenehia mĩhaka ya bũrũri wanyu na gũtirĩ mũndũ ũgacumĩkĩra bũrũri wanyu rĩrĩa mũrĩkoragwo mũkĩambata maita matatũ o mwaka mbere ya Jehova Ngai wanyu. Ndũkanandutĩre thakame ya igongona ĩtukanĩte na kĩndũ gĩkĩre ndawa ya kũimbia, na mũtikanareke kĩndũ kĩa igongona rĩa Bathaka kĩrare nginya rũcinĩ. Rehagai maciaro ma mbere marĩa mega mũno ma mĩgũnda yanyu, mũmarehage mbere ya Jehova Ngai wanyu. Mũtikanaruge kori na iria rĩa nyina. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, andĩka ciugo ici, nĩgũkorwo kũringana na ciugo ici nĩndagĩa na kĩrĩkanĩro nawe ona Isiraeli. Musa aikarire na Jehova hau matukũ 40 mũthenya na ũtukũ atekũrĩa irio kana akanyua maĩ. Na agĩkĩandĩka ihengere-inĩ icio ciugo cia kĩrĩkanĩro kĩu, na nĩcio maathani marĩa 10. Mũthikĩrĩria, Musa nĩabatiĩ gũkua ihengere 2 cia mahiga ta iria cia mbere irioragĩte, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 32:19. Athiaga gũcemania na Mwathani kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai rita rĩa 7. Maita macio mangĩambatĩte nĩ magwetetwo icigo-inĩ ici. Rita rĩa mbere nĩ thĩinĩ wa Thama 19:3 na 7. Rĩa kerĩ nĩ Thama 19:8 na 14. Rĩa gatatũ nĩ Thama 19:20 na 25. Rĩa kana nĩ Thama 20:21 na Thama 24:3. Rĩa gatano nĩ thĩinĩ wa Thama 24:9 na kuma 12 nginya 18 na Thama 32:15 na rĩa gatandatũ nĩ Thama 32:30 na 31. Musa nĩambĩrĩirie kwambata rũcinĩ tene. Musa rĩu nĩeharĩirie kuona riri ũyũ mũnene wa mũhianĩre wa Ngai. Ũthaka wa mũhianĩre wa Ngai ũtarĩirio wega mũno kwĩmenyithania-inĩ gũkũ kwa magegania gwake mwene. Nĩguo ũtarĩrio ũrĩa wa bata mũno wa Ngai nũũ? Nĩ rũrigi rwa bata rũtumĩrĩirwo Bibilia-inĩ yothe. Tũgũthoma Ndari 14:18 ugaga atĩrĩrĩ, Jehova ndahiũhaga kũrakara, aiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩohanagĩra mehia na ũremi. No ndagaga kũherithia mũndũ ũrĩa wĩhĩtie. Nĩaherithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4. Nayo Nehemia 9:17 ukauga atĩrĩ, makĩrega kũigua na makĩaga kũririkana ciama iria waringĩte gatagatĩ-inĩ kao. Nĩmomirie ngingo, na tondũ wa ũremi wao magĩthurĩra mũtongoria nĩgetha macoke ũkombo-inĩ wao. No rĩrĩ, we ũrĩ Ngai ũrekanagĩra mehia, na ũrĩ mũtugi na mũigua tha, ndũhiũhaga kũrakara na ũiyũrĩtwo nĩ wendo. Nĩ ũndũ ũcio ndwamatiganĩirie. Na ibuku rĩa Thaburi 103:8 ukauga atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ tha na nĩ muuma andũ, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Na ibuku rĩa Joeli 2:13 ukauga atĩrĩrĩ, tembũrangai ngoro cianyu, no ti nguo cianyu. Cokererai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, ndahiũhaga kũrakara, na aiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩericũkagwo akaga gwĩka ũndũ ũũru. Gĩcigo kĩa mũico nĩ Jona 4:2 ugaga atĩrĩrĩ, akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova rĩ, githĩ ũũ toguo ndoigĩte itoimĩte mũciĩ? Nĩkĩo ndahiũhaga kũũrĩra Tarishishi. Nĩndoĩ atĩ we wĩ Mũrungu mũtugi na ũrĩ tha, na ndũhiũhaga kũrakara, na ũiyũrĩtwo nĩ wendani. Ngai ũiguaga tha akericũkwo akaga gwĩka ũũru. Uge wa Ngai haha nĩ Johana 3:16 ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Kũndũ-inĩ kũingĩ gwa bata andĩki a Bibilia nĩ mahũthagĩra, magacokera kana magatarĩria kwĩmenyithania gũkũ kwa Ngai mũtũra muoyo, tondũ mũhianĩre wa Ngai no nginya ũtaũkwo wega. Rĩrĩa Musa amũkĩrire ũtarĩria wa mwanya ũtarĩ waiguo no tangĩhananio na ũngĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, nĩainamĩrĩire akĩgoca Mwathani. Rĩrĩa twacũthĩrĩria wendo, ũtugi, tha, wega, wĩhokeku, wohanĩri, ũtheru na kĩhoto kĩa Ngai, nĩtũgucagĩrĩrio nĩwe. Rĩrĩa tuona na tũkerirĩria mĩthiĩre yake ya mwanya, hĩndĩ ĩyo nĩguo twambagĩrĩria kũmwenda,
wendo ũrĩa ũcũngagĩrĩria rĩrirĩria rĩa kũmũtungatĩra na kũmwathĩkĩra. Tondũ nĩ atwendete nĩ tũmwendaga, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana wa mbere 4:19. Thĩinĩ wa kwĩguranĩria gũkũ Ngai nĩerĩire Musa atĩ nĩ agekĩra andũ ake maũndũ manene na amatongorie mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩerũhirie kĩrĩkanĩro kĩao, akĩĩranĩra atĩ mabũrũri macio mangĩ nĩ makona ũnene wake na wĩra wake mwega. Augire atĩrĩ, nĩngũgĩa na kĩrĩkanĩro nawe. Nĩndĩrĩkaga morirũ matarĩ mekwo rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ yothe mbere ya andũ aku othe. Andũ arĩa mũtũranagia nao nĩ makeyonera ũrĩa niĩ Jehova ngeka ũndũ wa kũmakania nĩ ũndũ waku. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 34:10. Ĩndĩ Aisiraeli nĩ mabataraga gwathĩkĩra Ngai na kũrũmĩrĩra maathani 10 nĩguo mahote kwĩgwatĩra umithio wao. Thutha ũcio Musa nĩerirwo nĩ Ngai andĩke maũndũ megiĩ kĩrĩkanĩro kĩu kĩrĩa kĩarĩkĩtie kunwo, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 34:27 na wa 28. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 18, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũthiũ ũrakenga wa Musa. Ũthiũ ũrakenga wa Musa. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 34 kuma mũhari wa 29 nginya wa 35. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiũ wa Musa ũkenge? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 34 kuma mũhari wa 29 nginya wa 35. Riugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Musa aikũrũkire kuma kĩrĩma gĩa Sinai arĩ na ihengere 2 cia ũira moko-inĩ make, ndamenyaga atĩ ũthiũ wake nĩ wakengaga nĩ ũndũ nĩarĩtie na Jehova. Rĩrĩa Harũni na andũ a Isiraeli othe monire Musa ũthiũ wake nĩ wakengaga, nao magĩtigĩra kũmũkuhĩrĩria. No Musa akĩmeta. Nĩ ũndũ ũcio Harũni na atongoria othe a mũingĩ magĩcoka harĩ we, nake akĩmaarĩria. Thutha ũcio andũ a Isiraeli othe makĩmũkuhĩrĩria, nake akĩmahe mawatho mothe marĩa Jehova amũhete kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Rĩrĩa Musa arĩkirie kũmaarĩria, akĩhumbĩra ũthiũ wake na taama wa kwĩhumbĩra ũthiũ. No rĩrĩa rĩothe atonyaga harĩ Jehova maaranĩrie, nĩarutaga taama ũcio wa kwĩhumbĩra ũthiũ nginya oime ho. Na rĩrĩa oka kũrĩ andũ a Isiraeli na mera ũrĩa athĩtwo, makona ũthiũ wake o ũkengete. Nake Musa agacokia taama ũcio wa kwĩhumbĩra ũthiũ nginya rĩrĩa rĩngĩ agathiĩ kwaria na Jehova. Thutha wa Ngai kũguũrĩria Musa mũhianĩre wake wa wendani, Musa nĩaikũrũkire kambĩ-inĩ ya Isiraeli na ũthiũ wakengaga. Hihi Musa nĩamenyaga kĩambĩrĩria-inĩ atĩ ũthiũ wake nĩ wakengaga? Aca. O ũrĩa mũndũ arakuhĩrĩria Mwathani, noguo amenyaga mawonje make makĩringithanio na ũtheru wa Ngai. Hihi nĩkĩ kĩarehete ũgarũrũku wa Musa gĩatũmire ũthiũ wake ũkenge? Gĩtũmi gĩtiarĩ ũndũ mũhũthũ wa atĩ arĩ he Ngai, tondũ maita maigana ũna mbere ĩyo nĩakoretwo na Ngai, na ndwakengire thutha wa mĩcemanio ĩyo. Ĩndĩ korwo ndakoretwo mbere ya Ngai, ũthiũ wake ndũngĩakengire. No rĩrĩa tu ataũkĩirwo nĩ ũtugi na wega wa Ngai, na akĩhingũrĩra Ngai ngoro yake tondũ wa ũthaka wa mũhianĩre wake-rĩ, Musa agarũrirwo na ũthiũ wake ũgĩkenga. Ngoro citũ na meciria maitũ no magarũrũke, tũngĩheana kũrĩ Ngai na tũmwĩtĩkĩre atuĩke Mwathani na Mũthamaki wa mĩtũrĩre itũ. Tũgũthoma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 3:18. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesũ angĩkũgarũra o kahora atĩa ũtuĩke ta mũhiano wake? Nĩ tũthome ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 3:18. Ugaga atĩrĩrĩ, na ithuĩ ithuothe arĩa tũtahumbĩrĩte mothiũ maitũ nĩ tũhenahenagia riri wa Mwathani ta tũrĩ icicio, na nĩ tũgarũragwo nĩguo tũhanane nake tũrĩ na riri wa gũtũũra ũrĩa ũthiaga o ũkĩongererekaga, o umĩte kũrĩ Mwathani ũrĩa arĩ we Roho. Paũlũ aringithanagia ũthiũ wa Musa ũrĩa wakengaga na Jesũ Kristo, na atĩ riri wa Jesũ ũrĩa thĩinĩ wake watho na ũtugi wa Ngai cionanirio nĩ ũkĩrĩte riri wa watho ũrĩa warĩ na Musa.
Kristo hamwe na watho wake no ekirirwo mitugo-ini itu tu tungĩiga maitho maitũ marorete Jesu, toria kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 3 mũhari wa mbere na Ahibirania 12 mũhari wa 2, na kũgerera hinya wa Roho Mũtheru tu, toria kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 3 kuma mũhari wa 12 nginya wa 18. Musa nĩ mũhiano kũrĩ ithuĩ, wonanagia ũrĩa Ngai angĩtwĩkĩra tũngĩmwĩtĩkĩria agarũre mĩthiĩre itũ na tũthondeke tũtuĩke mũhiano wake. Ũũ nĩguo Paũlũ akoragwo akiuga rĩrĩa aragia igũrũ rĩa mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa Aroma 6 mũhari wa 4. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ma mũhianĩre waku mabataire kuonania mũhianĩre wa Ngai wega makĩria? Kwahotekeka nĩ maũndũ mothe, githĩ tiguo? No rĩrĩ, kũrongoreria mũtharaba na ũrĩa ugĩte kũngĩkũhe hinya na gũkwĩrĩre ũhonokio atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Mũthenya ũmwe warĩ na ihoru, ithe na mũriũ nĩ maathire gũcera kanitha-inĩ ĩrĩa nene. Rĩrĩa meroragĩra ndirica cia ngirathi ciarĩ na gĩko iria ciacoretwo mbica cia maũndũ matiganĩte ma Bibilia-rĩ, o rĩmwe riũa rĩkĩambĩrĩria kũmũrĩka ngirathi yarĩ na mbica ya andũ, rĩgĩtũma makenge na ũtheri mũnene. Kahĩĩ kau kanini gakĩũria ithe atĩrĩ, "Baba, andũ aya nĩ a?" Ithe ndoĩ maũndũ maingĩ megiĩ ũkristiano, Kristo kana atumwa ake, no nĩ acokirie na ihenya atĩrĩ, "Andũ aya nĩ akristiano." Mbica ĩno thaka nĩ yatũrire meciria-inĩ ma mũriũ. Mũthenya ũmwe mũrutani wa kahĩĩ kau akĩũria kĩrathi atĩrĩrĩ, "Ciana, nĩ mũĩ akristiano nĩ a?" Kahĩĩ kau gakĩririkana mbica ĩrĩa thaka yarĩ kanitha-inĩ gagĩcokia atĩrĩrĩ, "Nĩ njũĩ akristiano nĩ andũ makengaga." Oro ũhoro-inĩ ũyũ Jesu nĩ erire arũmĩrĩri ake atĩrĩrĩ, "Na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũmũrĩkagĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ." Augĩte ũũ thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 16. No andũ marakenga tu mangĩkorwo marĩ atũmwo a ũgarũrũku. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Tũngĩnyihia mbere ya Ngai na tũkorwo tũrĩ ega na tũrĩ na gĩtĩo na ngoro njororo na irĩ tha-rĩ, kũngĩrĩ na andũ 100 magarũrĩtwo nĩ ũma, kũrĩa rĩu kwĩna ũmwe tu. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Testimonies of the Church, karatathi ka 189. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya hinya ĩrĩ haha itũ ithuothe ĩgiĩ ũrĩa mĩtugo itũ, ciĩko citũ na mĩonere itũ iheanaga ũira witũ? Kĩũria kĩa 2. Thama 34 mũhari wa 6 na wa 7 nĩ ĩtagwo na gĩtũmi kĩega Johana 3 mũhari wa 16 ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩkĩ? Kĩũria gĩa 3. Ũngĩtarĩria atĩa ũthaka wa mũhianĩre wa Ngai kũringana na kwĩmenyithania kwa Ngai thĩinĩ wa Thama 34 mũhari wa 6 na mũhari wa 7 kũrĩ andũ arĩa moragia Ngai nũũ? Kĩũria kĩa 4. Kĩrathi-inĩ reke andũ marĩrĩrie ũrĩa mũhianĩre na ciĩko cia andũ arĩa marutaga ũira nĩ a Kristo ihutagia rũgendo rwao. Ũũ nĩ kũũria atĩrĩrĩ, ũkoretwo ũkĩhutia atĩa we mwene nĩ arĩa mekaga wega, atugi, enyihia na ohanĩri? Oro hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩ atĩa akristiano arĩa mekaga ũũru makaga kuohanĩra na etĩi mahutirie rũgendo rwaku na Mwathani? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Kĩrĩria lesson ya 12 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 13 na kĩongo kĩayo nĩ hema. Hema
Ionerera lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 20 nginya tarĩki 26 mweri wa Septemba mwaka wa 2025. Thengiũ nĩ gũkorwo ithuĩ kahinda-inĩ gaka nĩtuganĩre ũhoro haha, tuge Mwathani atũtongorie na atũmenyerere na atuĩke wega o mũndũ harĩa arĩ, na igue mahoya maitũ twahoya ithuothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.